Miaka 19 mihituku giki kiari kiara gya giko kuria takataka ciothe kuma taunini ya Nanyuki ciateagwo no wi mugeni guku ndungikũrana ati haha niho hari gitumiro kinene kia nyamu o ũndũ ũmwe na andũ arĩa meithagira uboco kuma ciara-ini. Gitumi kinene kiria gitumite tucere haha ni kumana na wirutiri wa George Kanyi uria ni muthaitiri wa maria maturigicĩirie na uria waheire kiara giki uthio mweru na gugitwa mugunda wa irio itiganite cia mahiũ. Na haha Kanyaga tucokia thutha uria akorire mugunda uyu na agitua itua ria guthaitira maria maturigicĩirie mugunda-ini uyu kuona ati nikionereria kiega kia wirutiri wake. Ngiuga gudakorire guku guothe kuhana ta mutitu na kwari giko kingi muno kiria kiari guku kwari giko kingi muno na gutiari kuirige gutiari kuhandika muti na miti no theni ndiahandire. Na tondu ciara nyingi ikoragwo ikiramatwo ni family iria cikaraga barabara-ini na iria kaingĩ ikuruhanagio na ciiko cia wĩkinaĩ, tukenda kumenya uria ahotire kuiguithia ciana ici guthama kuma kĩara-inĩ gĩkĩ akiuga ndwari ũndũ mũhũthũ. Mwana ici citagwo cokora ri nyingi ciacio imwe ciacio ciarĩ criminal na andu ni macitigĩte muno no ndoka gũkũ ndahote kwaria nao tona ni mwene ri ngwetwo ndicokora miaka yakwa yothe. Ona gutuika Kanyi oire gicunjĩ kimwe gĩa kĩara gĩkĩ na gũgĩtwa mugunda wake, tukenda kumenya ũiguano gatagatĩ gake na thirikari ya kaunti igũrũ rĩgiĩ ũbacĩrĩru wa gũte takataka ona thengia gũkorwo mugunda ti wake. Ni twarikanire na matereba maria mothe marehaga gĩko gũkũ ati gĩtigũcoka gũteo handũ hothe kĩrĩteagwo handũ hamwe. Na tondu riri tiri thugunda ria muthenya umwe tukenda kumenya uria ari thugundire na kihumo kia riciria riri. Riu ni ngiciria wega ni ati no hote kurima na nditeithie na ndeithie andu angi. Kanyi aratutariria ati kumana na mugunda uyu ni ahotete kuigwatira maundu manene na kugarura muturire wake. Ni nyandikite anake 14 na ni hotaga kurera ciana ni thomithagia na riu ona wirutiri wa Kanyi kuri maria maturigicĩirie ni umhotithĩtie kwĩhotanĩra ngerenio itiganĩte kuma kuri ikundi mwanya mwanya. Andũ a Netfund ni matuĩririe makimenya wĩra ũrĩa ndutĩte na magicoka makindehera award ya ciringi milioni 2. Ona certificate ni hetwo ni andũ a NEMA ya wĩra ũyũ ndutĩte. Nĩma gũtirĩ ũndũ ũtangĩcenjia kuona ati Kanyi ni acenjetie kiara kia mahuti na gutuika mugunda kirorerwa. Handu-ini ha Kameme TV kuma Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia. Ritwa riakwa ni Wanjogu wa Wachira.